Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Asante sana inyuothe mũratwandĩkĩra kauga Solly Michael akauga the governors, senators and MCAs are just a failure. They can't account for billions released to them since 2013. Now they are singing one song because wananja na mbeca ciao cia mũhuko per diem money gũthiĩ benchmarking. Akauga aya nĩ kũnyita maranyita andũ mĩgwate thĩinĩ wa county citũ maka blackmail Wanjikũ. Akauga hatirĩ ũndũ ona rĩrĩa mbeca icio cirakoragwo kuo hatirĩ ũndũ maratwĩkagĩra. Asante sana nyuothe ndona Kamau Gĩtarĩ ngatho nyingĩ Isa Mbogo. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ nyuothe mũratwandĩkĩra tũrore thĩinĩ wa SMS kana tũkũrĩtie ũtwĩre kwanyu nĩkũ na nĩ atĩa gwĩkĩtwo. Akauga gũtirĩ hĩndĩ Wanjikũ akagunĩka bũrũri-inĩ ũyũ tondũ tũtikoragwo na mũrĩranĩro. Ndarauga rĩtwa rĩake. Devolution is a time bomb yet to cause tragedy in our counties. Our governors are holding the safety pin and sooner or later they will turn our counties into an anarchy in the name of fighting for Wanjikũ. Help us God. Nĩ mũndũ wĩtwo Vaũrũ. Kaucio gakauga geithi Kai Mike na ihũra na mheshimiwa gũkũ Naikuru mathĩna maracokereirio hawkers endia a mĩarĩro tuonete thĩna mũno nĩguo arauga kũrĩa Naikuru tondũ gũtirĩ hawkers tũtirĩ na thayũ na matiramaka magĩkũhũra faini. Haya ũcio ũngĩ akauga gũkũ gwitũ Naikuru ona takataka itiroywo ko Naikuru arauga ona takataka itiroywo. Ũcio ũngĩ akauga acio angĩ marĩhwo rĩ mbeca cia o mũthenya iria tuonaga makĩneo rĩ ithiaga kũ kũrĩ na gũtarĩ nĩ tondũ ũmwe. Nĩ mawoni ma eroreri aitũ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra reke tũigue na ũgatwĩra kaunti yanyu nĩ ĩrĩkũ na rĩrĩa kũrarĩ mararĩhĩtwo na rĩu gũtarĩhanĩtwo kũhana atĩa kaunti-inĩ ĩyo yanyu. Twina Kiroga Thuku nĩ MC kuma kũrĩa mwena wa Rware kũrĩa Cinga kũrĩa ndemu-inĩ ĩho na mũthiĩ mũkĩhande mĩtĩ na mũkĩmĩirigĩre. Ngĩigua kwĩna andũ mokaga magateo kũu tiguo koguo mũmĩirigĩre ndemu ĩyo. Na ningĩ twĩna ũrĩa warĩ mũmbunge kũrĩa Thika Town Alice Ng'ang'a. Karibu sana. Asante sana. Nĩ watũteire na ndirĩ na ũru to kũhurũka na kwĩrorera no nĩ ndĩmuonaga twandĩkagĩre ũgatũ encourage. Nĩ ndĩmuonaga na nĩ mũrutaga wĩra mwega tondũ nĩ mũthikagĩrĩrio mũno na nĩ mũcokaga mũgacokerwo mathaa macio mangĩ. So andũ arĩa matanamuona kĩroko nĩ macokaga makamuona. Ingĩmwĩra nĩ mũrutaga wĩra mwega na mũrarutĩra andũ wĩra mwega mũno na mũthi na mbere. Mũtikagwo andũ a Thika ũmere ũrĩa andũ a Thika ndĩrĩ okuo na ndirĩ na ũru. Ngai nĩ amenyereire na akamenyerera family yakwa na nĩ ndĩmendete mũno. Ndũmathũire mũno. Aca ndĩmendete mũno. Nĩ andũ acio nĩ maheire kura 55 na magĩkũhe ibindi igĩrĩ na nĩ andũ ega ona nginya ũmũthĩ tũrĩ relationship na nĩ ndĩmendete na nĩ moĩ nĩ ndĩmendete mũno. Ndĩmaceragĩra mũthenya wa kiumia nĩ thiaga tũgatinda nao makanjũra kũhana na nĩ ngamera tũhiũra wĩ gĩtĩ-inĩ nafasi ya kũruta wĩra nĩgetha magakompare wakwa na wake. No tũngĩaria ndagĩka ĩno nĩ gũthũkia tũngĩkorwo tũgĩthũkia ngakĩmathikĩrĩria tũgaikara wega andũ amwe matimenanaga. Na nyingĩ ndagĩka ĩno ũrĩa kũhiana ona ndiramisi siasa ĩtanjĩra atĩrĩrĩ kuma wa twaima mĩaka ĩrĩ reke tuge nĩ mĩaka ĩrĩ no ũramisi siasa rĩu ndagĩka ĩno ũrĩa kana ona wĩna ndagĩka cia famĩlĩ yaku na maũndũ maku na ngaigua ngenete tondũ na kũhurũka. Ona nyone tũgĩkũra ona nĩ siasa-inĩ nĩ mũndũ ona ũngĩũria mheshimiwa wĩ haha rĩmwe mathaa nĩ mathiaga makahĩana ta marathira. So Ngai ndakoragwo arigĩtwo maũndũ marĩa ekaga akoragwo always akĩmenya ũrĩa areka. Kona ciana igĩkũra tũkona tũgĩkũra ngamatwara cukuru ngamoya tũgakorwo na holiday. No ti kuga atĩ ndiramisi andũ a Thika tondũ nawe ĩkoragwo extension nĩ rĩtana o ta ũrĩa mũraruta wĩra haha nĩ rĩtana. Ona ũngĩenda kuga atĩ ndũgacoka siasa no ũkorwo ũkĩhitia because nĩ mwĩto
ona heri mwenyo na maundu magithi na mbere thirikari ni ngona ingireho this is how ingia handle maundu maya kurikana na uria marahandwo right now na ndereti ino murathi nayo muthenya wa mbere ni njega muno no hari ingira ma county government hara mugwiriire ni ati my mother adutire kuma tene mundu angiheo kindu ambaga kuoya kiria kiho mukaragiriria kiu kingi mwambite kuoya kiria kimuhuko tondu no uthii uguo muthii uguo nginya kiria wereirwo kiage ukore ni kiagire na ni kingia guteithiria hindi mundu ndairaga kindu kiria kiho ingimera mambe moe mathi marutire wira na ndo mamwe kama mathabu mega muno aikorwo maheto 300 ma 16 na maria marenda ni 3 ma 27 icio bararo wira 160 you understand so ingimera ati mambe moe macoke hindi wengi tondu onake mundu nduyo nao matikaraga nja wa bururi maikarite bururi uyu ni maramenya uria bururi uhiana tondu waihura ungitua kuria uria kimuhuko waku riu ona tutagite he mundu ungi kimuhuko waku uria hiana ni uramenya mona aigua ni mutufu mundu ni araigua fiu we are tightened na ikorwo we tightened umenye ithiite kwi hau hangi na hau hangi na hau hangi ni kuonania aikorwo thirikari igandiri na mbeca ici nicio twinacio abai moe ici ingi ni tukwariria ma council of governors matongoretio ni atongoria ao macaria executive and national government maikarethi maiguane merwo ati turaiga tutire na mbeca tondu ona ithuĩ national government iria twinacio iria turahuthira right now titairia twari nacio hindi wengi so what they should do is to take what is there matige kugata maka ukiwa gutire na mbeca cia gwika cia gwika na he mbeca handu cigitwo thi muregete kunonuri bata kwina spirit ya kwaga kwaraniria tondu taru no ngirora ona horo wigie kana ona kauturika keho kwina uturika gatagati-ini ka karunano keho because limited you dakura tiri aikoro waihura na njenga mutikaraga Kenya ni mungira mutingira understand ura kurathi na mbere ndakura mikire ya mohoro uri urekaga hindi wingi tigu urekoro riu ni urakinyire gwakurira andu aku tukaza kidogo maundu matikarite wega muno because that is how things are. Dinega devolution is a beautiful thing. It's a good thing. Taru ungiona ronga nyangapu uria mekaga na kwao ukona magavana magi ukona charity ugakora maundu maria ni kwajirie gutumwo guo na andu angitu imationete maundu tamacio so devolution is a beautiful thing. What the national government is saying right now is there is no enough money iria muretia so makerwa atiriri andu itu uria mwagirwo gwikari abai munyite ici ingi ni tukaririria hindi wengi no tondu matirenda kuigua tanjira you know orori ukiuga ati andu ni mathi kugoma tondu gutire mbeca county 28 na mbeca cieho cikarite ci handu ciri actually even I want to tell people hindi ndirari mubunge na ni turaheago mbeca cia CDF gutire hindi mbeca cia CDF ciri cikio ci milioni 100 ni tuheao milioni 100 gutire hindi ciri cikio ci milioni 100 twaheago milioni 15 milioni kuringana na uria mbeca cicioka cicio uria ciroka ciciothe so ingiuga mambe moe mambe mathie ma sort problems ciao tu he uria ndindaga ngiuria na nie na no ndoragia na no ndia na mbere ngiuragia ita twari mithufari ni ahota kurogota mbeca na mithufari ndiaheagwo mbeca ni national government mithufari ni ahota kurogota mbeca na tukona mabarabara magithondekwo na tukona maundu mangi magiko mathoko magithie na mbere so I also want to ask the county government see ha mbeca iria murogotaga kamuna tukinyete cia guthi national government cianyu cieha tondu gutire hindi ndathie thoko ngakora hatari na mundu ina kabuti ka yeru kana ndi ndona mundu akipaki ngari guku town ugakora in fact tukora ni twikirirwo ni tuheirwo ngari masuma so igenda kuga atiriri ona inyuire mukibure national government dina rogota mbeca cia kuigana ri inyuire murarogotete cia kuigana maugaga ati marogotari mabaga gutwarira treasury so ni mbeca ciao cia treasury matari maraheo maroga iria maneanite nicio maretia reke tu waihura maniguo maroiga izalai ne digo ishoki izalai na ndenda ukura atiriri tondu we ni mwari mamea na no mumuririkana na maritwa mamea na mari ma mwico no mumuririkana na maritwa in fact tugitwa gucokia ri when was Nairobi more clean when it was a municipality or now takataka kwanyua ihura cioyagwo ri waihura mai maitikaga ho hindi iriku hindi ya mithubari ni hindi iriku potholes ciathikagwo wega hindi yo so the question even I want to ask ona
mundu akiambaga kuga ni aramba kurega mbeca iria hetwo tambe we uria atiriri we ni hotete gutaite news ya kuria wagirwo gukorwo kiogota mbeca kuria mashinani na wona warogota mbeca ta thoko na nie ni ndidangira andu in fact ni andu mateka mathabu mega wikana thie thoko-ini ukore thoko ndirasavu wega no thoko mundu wa kanju aturite haria gate-ini akirogota mbeca wagirwo kuyuria kiuria kimwe rogota mbeca no utanamba kurogota mbeca icio wi county government ikara na andu acio thoko umere atiriri ndenda kurihia mbeca ici kana parking ndenda kurihia mbeca ici muhe miaka iri thoko ino yanyu ndigakorwo ihia no muhe mbeca turogote tumefititi tutu twa kuingira mataoni-ini na tuingira na guku munjitikirie no miaka iri igithira mwikana agakuona njikite 1 2 3 mumenye tondu ona mugitia mbeca cia national government mugoka kuihuriria kuri iria nayo woye kuri andu aya ni undu wa ihura wagirwo gukorwo kinya communication important ona communication ya county government ni metagwo my excellency maikare maranirie na my excellency maguku iguru nigetha ndeto ino matige Wanjiku atige gukorwo akihinyiririke haria ani ni wa ihura njaragia ura kuri maiguane na matige gutinda na riri matige ku blackmail tondu he mundu ku blackmail ni urenda gite kia governor gia Kiambu he gite kia mundu atangitie ito onoria worie tuone to kibanga Kiambu we you see let me tell you Waihura it is ndakura tiriri nona maikarire ite kwiragwo muingato na kihoto akagatia uci kuingago muingato na njugo mane acokaga na muingato na kihoto ndacokaga ni turanyita uguo so I want to atani mekuhatwo muno aya nona ni reke ngure Waihura ona ngirwa ni mademu ci gutire gucindo na kure mo kana gucindo na kura igiri no ndakwira wendo wa andu athika ona ingienda guka haha gwitu ati ndi na wendo wao kura ngiri andu ngiri 55 na ithano ni maigite ndi sawa no wairwo kura asa ni andu aria njugaga Ngai etikirite utongorie ndungiyo kura no niki asaragia in a way undu andu muthenya makona ni ucindite na watu gucindoka cinda na kura nyingi muno tukura tunini ugakucinda mundu uri ungi ucindite na kura nyingi gutuika magwire tu kigeranio tondu wa no ndirakwira aria mekuo percentage ya kinya 10% na twi haha na gutiri kuru turathie Waihura kana kinya 10% ya kura iria mundu hetwo ukanjuria because if they go the way things are going no turanyita angikoni maraikario thi ukonaga no heheto no gwakinya gwitia mbeca na ndiramenya mahoro maya maguthi gucera na nja na benchmarking ici cia kuona andu repaton kuria ciraimire Dirito ndegite-ini ni no nyende kwiro ni andu ndathire nja maita maigana you know it is also good to say the truth ndathire bururi wa nanja ku benchmark maita maigana ni da benchmarkire maita meri miaka iyo itano ona iwa no athire ona iwa no athire muhe asa ni ndathire na ndathire budgeting process ni gutire handu ndathi kuona muimi andu mathiaga ati ndathire kuona muvira ati nginya kwari hindi yanyu hindi ya muvira wa thi muvira uria waingatirie andu othe nginya ma CSS no nie ndiathire maundu macio ma ati maguthie mibira na ki nie kundiari no gutuikaga ati guthiagwo na uria speaker kurora uguo no it is not about kana ni kuri committee iroraga maundu macio so correct ona ndiga guthie ni kuru ndiga atiriri andu ni mamenyaga when things are bad and tight no anyita twirana atiriri njenga gwaku ni uthite ukera mama tupunguze tondu uguo niguo guikarite no nake ona tondu ni raimagara ni aramenya uguo niguo guikarite mukaiguana mwi family mukerana to tighten kidogo nigetha maundu maku na ciana ciaku na muci mone kindu gia kuria so bururi witu hari ukinyite ri things are a little bit tight twabe to accept uguo so twagirwo gukorwo tugika atia tuikare thi ona budget ithana thondeko teno irathondekirwo and we check what are the priorities niki twagirwo gukorwo tugitwara mbere ya kiria kingi na njiraga andu hingo ciothe ungiambiriria maundu maku na priority ukionyihitie he maundu mamwe tariu matirifo ma mothe marathio ri ni makorerwo atiri the national government budget ni yao ri has allowed that tondu mena mbeca iria mekirirwo magirwo uko magikoguo na county government maiga the same but this is what I am saying
hindi iria turathondekire budget turamenya kuu ni kundu kuria aiko matirifo macio ni kuonania bunge ragirwo kunyihanyihio mbeca ona county government magirwo kunyihanyihio mbeca nigetha to have priorities to our nation hatari kwiyenda tondu ni murenda riri ciana cianyu arimu ara marathomithia ciana cianyu marihwo kana tiguo food security ri ni turenda atiriri twikire fertilizer na indo icio so there are some priorities in the nation twagirwo uko no menye twetaga agenda 4 twagirwo uko tukinahe mbeca right now as we speak niko ni ndigatiriri ona guthie ti kuurwo na benchmarking ti njuru tondu no uthie no thio uke na kaundu kangi but we are saying as for now as the way things are wiguite andu acio ni mathiete kuhuthira bilioni 1 wacoka kaigua mathibitari marenda dawa cia bilioni 1 is a shame katuikeria moni ndona kurirwo ni horo ndona o giko muthe no wahatiririo muno no ni gugicokia ndui asa hatiririo ni ndereti uria ikoragwo yahana thiini wa and that is how I feel yes ai no gugicokia no wega ningi tugetaga mundu rari gite-ini na gakorwo riu ndari gite-ini na wewe gite-ini ucio nuka korwo tari ho no ndirauga ati ukagwa asa ona ndorito ndona mwira undu muru kwira gwatiriri everybody who is a sitting member is a potential former is a potential former ona aria mawikaga ona aria mari ngumo as we speak biwoti twana korona handu ona kiria ikarire ri ndu kirari na mundu so every person who is a current member is a potential former okay yes and eventually no go ukala warugaga ya tofokaga reka tuikerie